Ni ugo mai gwe ateta gukumwa muigai ni mumbui wa bere ya magana wari kare ya mwaki na nie jukite guku kumagaria mundu murata wakwa rugwitwo Ndiki ruguru andu a guku ni moi tata wairimu wawiri gwake ni haha na ndugũthiĩ kilomita ĩmwe kũrigania na kwa Ndiki kũu nĩ gwa tata ũguo ndangĩambĩrĩrie gũka gwa tata tene tũtahingũrĩte cukuru mĩaka mĩrongo ĩrorete o mĩaka mĩrongo mũgwanja na nĩguo twamenyanire na Ndiki tondũ twagĩthambĩraga rwa bũra rihĩ twagĩcokire tũkĩrua tũgĩtũraga hau na Ndiki tũkĩgĩa ndũgũ Ndiki bũrũri ũcio wa kũina ti hĩndĩ ambĩrĩria nĩ atũinagĩra mwarikana tene ihĩĩ ciahaicaga mũtĩ ta ũrĩa ĩgathiĩ ũharĩa igũrũ gacũmbĩrĩ ĩinage mũtĩ ũgĩthiaga ũguo nĩguo Ndiki atũkenagia na Ndiki nĩ twacokire tũgĩgĩtwarana tũkĩgĩa ndũgũ na Ndiki akĩgĩa na bata mũno na ũhoro wa kũina na niĩ tene mũno ta mĩaka mĩrongo ĩtandatũ ũguo mĩhĩtũku ndaingĩra jeci wĩcirie mũcara wakwa wa kerĩ kana wa gatatũ nĩguo ndagũrĩire Ndiki ngita harĩa kũrĩa kwendagio mbaũ gwĩtagwo atĩa gĩkomba yarĩ ngita ya ciringi mĩrongo ĩtandatũ na mũcara wakwa warĩ 800 ũguo ndũgakĩone tarĩ kaũndũ kanini na twaima hau tũgĩtwarana na Ndiki tũrĩ o ũrata na andũ a gũkũ nĩ moĩ na no niĩ ndamuonanirie na aini metagwo wa Kamarũ na DK na CDM kĩratũ ũcio uma haha na gĩgĩtuĩka mũndũ wa kũina na Ndiki nĩ acokire ngĩmuonania gwitũ mũciĩ na andũ a gwitũ mũciĩ na andũ arĩa makĩrĩ na tũmĩaka haha na inyuĩ nĩmũĩ ũrĩa matwaranire na mũthuri wĩ haha mũrũ wa maitũ ũgwĩtwo Ngengi wa Mũigai no niĩ hau ndikũmũgwetera nĩ egũka kwĩgetera na maracoka maratwarana thabaya rĩngĩ na mũthuri ũngĩ wa nyũmba itũ ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta na aramũnyitĩrĩra mũno matukũ-inĩ make ma thutha rĩrĩa arahĩngĩcirwo nĩ mwĩrĩ rĩu we Ndiki tondũ ona hakũrema ũgĩtũraga ũrĩa mũremi tũkĩrĩ na ũhoro tondũ niĩ Ndiki rĩrĩa arwarire mũrimũ wa TB rĩa mbere na nyina wa irũngũ ĩ haha mũthuri ndĩracambia nĩ mũndũ mũrata wakwa nĩ ũyũ ũguo nĩ ndamũtwarire thibitarĩ no agĩtigĩra ndawa nuthu arĩkirie akĩrwara akĩmũcokia rĩngĩ ningĩ agĩtigĩra nuthu nĩkĩo ndaigarĩ mũremi we Ndiki andũ arĩa mamũĩ na hau nĩho agĩthire ũguo mũgambo wake ũkĩũra na ũgĩkorwo wĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũtuĩka atĩ mũrũri ũcio wake ndũkaiguĩka rĩngĩ no ningĩ Ngai o ũcio wakĩmũhete mũrũri ũcio nowe ũronire nĩ wega amũinũkie athiĩ akahurũke ũguo mũrata wakwa thiĩ thayũ Mwathani agũtongorie na aige muoyo waku kũndũ kwega kũrĩa gĩtuamba-inĩ kũrĩa kuraga thai athagia Ngai thai nyina wa mũgo na family na andũ a itũra na arata bwana CS ona wĩtagwo senior chief andũ othe makĩrĩ gũkũ ndamũgeithia na ini ndamũgeithia mũno na ningĩ nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka kumagaria mũthuri ũyũ rĩu nĩ mũthuri Ndiki e mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ no Ndiki twamenyanire rĩrĩa ndambĩrĩire gũthurwo gũkũ Gatũndũ na ũguo kũmwe akiuga mena kĩbathi mũrũ wa maitũ nĩ manyonirie Ndiki
tuwa intana na adiki bishoke kurekania. Na adiki ni adiki ireo ya munene muno, kuku gatudu na rwebo. Na vio onanywa ini ni muwe, kuheano horo na rwebo ni horo munene muno, to niruto onyaga. Na ni muwata hakuwa wita niya meari, mukari ya dimo, mugatudu, muka matema ya mwenda kumatema, inge kwanto mubika gereria ogo emwe gedae tuti ne kwanto mubika gereria no turite maot ga kani ga karor a leru biki tukoria nyinge siake biki aya ini ni moy modwe wetugira rwebo Naka uhe music, ashoka kaina, naka wake hura gita kana instrumenti ege, mudoshe ni muini kanyate, mudoshe ni muini kinene. Nandiki ae na kiheo kiu, na yake hudha gira wega to diki ae wago kenyadu, waidona haha, aigiri ya muamure, hae, aigiri tumeda wudu wukuza onoko ono matiko ini, to diki aga bia gita, Nama kadi mede, kuna, di kwari ore ato ato yena ke wuku, akot, lengi amu ini lagi nya siya ke siya tampi no tiki na, nebisi kana ramuno, no tiki ne tukwa ne idi amu no todo, hede o, ana, ni wa shoki ake jera putu ya ke, na kuna, waku ya siya na, na, Nyari na di nosho kahida na gishoka gikela ehaha amuwe amutuare vitale na le amutuare vitale na esa ya kiwa huruke na huruke hakuwe na Nairobi hede okulia valeti ya kihana goro yeda omudu apo hakuwe mudu tosio na le mutumia adiki Nairobi haha na ikaa kwa Nyaikara wakwa mieri tetada tu kwa mugo wake ntashe iwo wakwa norosho ni wati nitidhanirie muno na adiki ni undu no wanyi tidhanirie family yakwa na yake na njira njira muno leo ureda di ndi mukuru diwe tida hahai wadi kwa riariki Di kwa yare dia doa yelo ya na amwagi to do meali yo dege dia to kita ke asia dikiti ke dia dake na thank you modo mogi dari mere ya ke ko yi gai na pio to do abia ka be ye ne ame yo re re da na hore buduri hore ba ba itoro ke wega thank you so much ni ndo wa mana na fada to hire dai kalate koge to be ka tirire yes to be to ite chi amani to twedete mono wa tam kosako oke ni gela arehe aidia reo de mokite to tikoma he hado no be ko ilani ogoretwa ni gela to ehere hau na ke mca bitu no goto nyitira atetio de area to ina ogeni to mahe dai kailano na ni gela to dieto niketie Agete yoke nene, ture ijabe noruhiruega Na niyarute tewira munene kuma hedere ya diki yare moro waru Inyageoka kuhuruka mauduma ya moze moro na meke tuwa woko Niyodo wa mozu ulio yo, chiyama ni ito efa maina Mure yoruhiruega, tamko sako Karibu sana chiyama Thank you muno God is good And all the time That is his nature Wow Ainyare maina kana diki Mwegoko Aria mai naga hindi yo tiga aria bidami ni gogoyo aria mai naga hamwe tamutumi ora tora ina ke kuria oko mwe hakuhe muke ni wa bere gwenda kuga diki arari murata wako na tondu andu matimenyaga maundu na matiendaga kuria ni diki to amenyanire tukiina gwa kamaru Tiada tuan menyana. Gehora drums, nak ke diki, akehora gitar.
Diki to dieta ga safari karaihu mono to ne burata akwa. Niyo igwa kwa mucie, niyo igwa ke, niyo ya ndo akwa, niyo ya ndo ake. Muthenya ucio Diki ahurukire. Na before muthenya umwe gwiciria Diki derigite kuoneka akenete uguo. Ne ugire ne guthie na ukahwa ini. Ni era huria kahwa gaciarite. Uguo ari mukenu muno. Akihurira thimu akijira. Akijira ajitaga Eva. We maina. Tokai heka nyamu ngoigeire. Uka. Ngimwira riu ri no amenya kuria ndi. Ihi uka heka nyamu ngoigeire. Kuma kanyamu kau augire ngoigeire. Diki daririe na mundu thutha ucio. Tondu hwaini niguo anyitikire rimwe. Agitwarwo thibitari. Atwarwo thibitari. Diki ni ahuragira mundu thimu maita matatu. Mana ona mugwanja. Agitwa agiratuire itua ria kuhura thimu. Kaba murikanitie tondu no ekuhure ngi. Uguo gugikinya kindu tha inya. Ngihurirwo thimu. Ngira andu twari nao tondu ndari handu functioning-ini. Nijue Diki heka undu kangi aririkana. Uguo ndigwika atia. Ndikwamba kumioya turikie haha. Kumbe hindi iyo e thibitari. Ni aragitutigire. Na nitwikite maingi na kiria mungiteithia mundu ugwitwo Diki Munyonyi na kio kinene nyimbo icio cia YouTube itagwo Diki Munyonyi official na icio ni ciugo imwe anjiraga tondu he nyimbo rendaga ciikirwo thiini wa YouTube yake ndamuthaitha ndamutandukira mu subscribe thiini wa Diki Munyonyi official nigetha thutha wa mweri umwe iri itatu mutumi ore akona kanyamu na akona gabiki wake yo neguo undu wa keri ngimuhoya veine wa biki one muru wa uguo sako ya tutongoragia eta hello tanko sako biki ni raho tete kuiga share ari muru wa uguo cia giri uo cia giri gana rimu uguo ni tukugeria na njire mwene ne muno Sia hasia Diki shio gerero Nigada o mwisho Tondo nyumbele toka la ibuto da kuyadu dividends After even 3 months Na remo wa amati yu kwenye nyumba Nikuli nyumba hari ya keno Nerole te gorofa yanga tatu Nere basement Kuna nyumba siya uko mbili kata gatu Na iguru Utoi undu Mbaho koria Umuwe Diki ni alishi ya kuu Na mituku ya negori ya narata Nigeva, shares hizyo siyo mbererua Nigeva mutumio yu Aheo shares Akona Diki Ndutugwa, maudumu meri Ni mafata muno Odeo haha ni gweda usokiria His Excellency, the fourth president of the Republic of Kenya Mbogo utro Uweshimua Uhuru mwagei wa Kenyata Ndodo hau kuhure liya Diki muno Ni hatu udojui Uhuru mwenyei wa Kenyatta mweshimua Na urari hagira Diki Bivitari Omweri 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 Magara idehe madam Sekta wake Watago waini Ugo ohari yari Asante sana Isho gado Nijue Diki ni asoka vya ohe hidi kwa hidi Na tawadu noto wali maudumai Bima Halo Nama nama kita kita, nama tuh di nabere, nani itu mual ya mata itu kata merino, mata itu orang udah hidup terasa fakala, nombor udah lu nene mulu kuliah, umur dari itu, nego ba, kuliah, ben, ayo dari mau ke hala, please cukai, nanti kau yang ada di rumah jom tam kesakon.